ori mweri ona tukimenyaga na kuri ore kuhana ri mundu cio no kuigwa tebeba na biashara no ciguthuka so thirikari no ikinya handu yugi atiriri twamba kweheria VAT ihinda riri ya mieri iri twambe tuone uria thuguri irathi na mbere mangeheria VAT ri ciringi ta 25 kana hakuhi 30 ni ciamba kwehera no gakora murigo uria uma ukomere mwananchi wa kawaida ri no amba kuhutha ruhonge rwa EPRA rukanirira mathogora meru ma maguta tariki 14 mweri uyu maria makahuthika nginya tariki 14 mweri wa gatano wagweterera ni kuona gicunji kiria thogora wa maguta ukwambatira nakio na makinya maria thirikari igukinyukia kugitira muingi ngiribotera Inooro TV Jitago Muriuki wa Muchoki. Ripoti ya Muriuki wa Muchoki iratukinyeria thaa 7:23 tukwamba guikiria ndugathie haraya tondu thutha wa ihumuka riri ria mbere twina mohoro mangi maingi maria tukuhaririirie. We can't have a building put up and it has no ventilation, or another person comes to a building that is a few inches from, and that's what we are seeing. And you ask yourself, we have a building code and we are actually not respecting the building code, and somehow those buildings have passed through our county governments and got an approval. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Muriega, Jitagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aige aguku Juja magurite migunda na Top Care. Undu uyu ukinyanire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara guku Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ugienda rwimbo ruru rutwike skiza tune thiini wa thimu yaku hihinya *860 *411 hash no ririkane Inooro ni muci wa aini othe. Eno ndirarora etagwo microscope na ni ukuririkana twiragwo ati microscope iroraga indo iria nini muno, the minute iria itangionekana the naked eye kana na maitho maya turona. Na microscope ndungimiona kundu ro gwothe no umionde thiini wa laboratory, na gukire uguo nini ngwenda tunyitere hamwe nawe nigetha tuthome maundu matiganite. Laboratory gukoragwo kuhana atia, ni maundu mariku mathiaga na mbere, mathugumo maku, kiero giaku kinene, ona nginya githakame yaku ithimagwo atia. Labu play a very big important part hari origitani. Tutinyitanire hoine thirashara nigetha tuhote kurunga maya na mange maingi mege maine no gimo mega wa mwiri uria ngwiraga ni kirathimo we uyu tonga ndugurikaga twina go tugacokeria Ngai ngatho. Kwandika arare muthamaki wa Yahudi ni kuga araugaga Eloi Eloi lama sabakithani, Ngai wakwa undiganirie niki. Ciakinya thaa 9 gukigia na githingithia naguo bururi wothe ukiyura nduma nakio gitama kia hekaru gigiatuka. Juma theru tugathie na inyue icora ria njira ya mutharaba nakio kiumia kia iriukiro tukanyitanira na etekia kuma kanitha-ini wa All Saints Cathedral Nairobi. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro maito ngatho cia mwanya ni gutirithania na ithue.
Arimi airia kuma mwena wa Keringet Kureso ya Mohuro ni mamukirite mashini ya kuhehia iria iria heanitwo ni thirikari nene kugerera mubunge wa kaunti ya Naikuru Liza Chelule. Ni mashini iria ikenereirwo ni arimi aria maugite ati ni mekuhota kurithia ng'ombe cia iria matari na guoya wa iria riao guthukira miciini. Mwandiki witu wa mohoro Joel Kimani niwe wina ripoti ino. Akeria hede ya kuheana mashini ya kuhehia iria kuri arimi a thothaite ya iria ya Milkwen mwena wa Tuluet Keringet Kureso ya Mohuro. Mubunge mutumia wa kaunti ya Naikuru Liza Chelule athingatite arimi kurika urimini wa iria kuona riu mari na gwa gutwara iria riao. Tumewaletea matangi ya cooling tanks na shida yao ni moja tu, na ninajua itatuliwa ya stima. Na nataka kuwashukuru sababu tayari saa hii wanapokea maziwa zaidi ya 3,000 na ninataka kuwapongeza sana. Nawaeleza muendelee hivyo, mfanye bidii, muhakikishe kwamba mumetumia AI wakati ya service ya ng'ombe zenu ndio mupate quality nzuri ya ng'ombe na kupata maziwa zile ng'ombe za maziwa mingi. Chelule no reti arimi kuigirira urimi wa ng'ombe cia iria na oho makorwo makigira thothaite-ini cia iria niguo makaguragirwo iria riao na thogora mwega. Wengine ambaye hawajafanya registration ya cooperative society wajaribu kuhakikisha kwamba wametengeneza, na ninajua wakitengeneza cooperative societies au watafaidika na pesa kutoka county na pesa kutoka national government. Hii tangi imetoka national government. Arimi a iria a thothaite no ni makenereire mashini eyo makiuga ni marihotaga kuiga iria riao kwa ihinda iraya riteguthuka na oho kunyihirio thabari ndaya iria marohaga gutwara iria matauni-ini ma Keringet na Olenguruoni. Na imetusaidia kwa mafaa mingi sana kwa sababu kila mtu amebeba, hata akiwa na lita moja analete, akiwa na lita ngapi analete. So imetusaidia sana, imetujenga. Tumepata pesa sasa kwa mashambani, tunasomesha watoto kwa sababu kazi imekuwa rahisi sana kwa hii mradi. Tumeona ni faida kubwa sana na inatusaidia sana. So kwa hivyo tunafurahi sana na tunafurahi kwa wakulima ambao walikubaliana wakuwe pamoja, wanafanya kazi hii pamoja kwa bidii. Ona gukiri uguo ni mathingatite thirikari kumahe mbegu njega cia ng'ombe cia iria makiuga ni marihotaga gutwara iria ringi thothaite-ini iyo wona magia na ng'ombe njega cia iria. Tunaona ya kwamba ni kazi mzuri ambayo inafaidia kila mkulima, so tutafaidika sana na hiyo, tutapata ng'ombe mzuri. Adoini Hainoro TV kuma Tuluet Keringet Kureso ya Mohuro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa urimi Vauru Rono erite arimi maundu megie bataraitha ni maromboye akinyitirira ati wagi wayo uria uronekete na hau kabere uracungiriirio ni githagathago kia bara bururi-ini wa Iran. Rono aritio hindi ya kuheana miungurwa 20,000 ya mikorofia na kahua kuri arimi a thothaite ya Ngoino kaunti-ini ya Kericho, akiongerera ati unyagia wa bataraitha ni wambitie guothe bururi-ini na aroria arimi mehike niguo mathare mweke wa ugunyu wa tiri ni mbura iria irathie na mbere guthandana kundu gutiganite. Tunahimiza serikali sana ilete inputs karibu na wakulima, itutengeneze barabara, itulete mbolea karibu na mkulima. Maneno ya mbolea tuweke laini, ndio tukaweka laini. Hata saa hii kuna ilikuwa itilafu kidogo kwa sababu ya hiyo fita yenye unasikia huko Iran na wapi, lakini meli imefika finally na iko Mombasa. Tunataka sasa kutoa hizo mbolea tupeleke kwa wakulima. Hindi iria mahiu marwara arimi na arigitani a mahiu ni marathingatwo kwenjagira kihumo kia murimu ithenya-ini ria guteng'era kumahe dawa. Ataramu a mirimu na urigiti wa mahiu nio maikitie ihoya riri makiuga kuri na ugwati munene ungetheire arimi ni wagi wa utauku wa mirimu, noguo arimi aingi magatigwo makihuthira imanjika cia mbeca urigiti-ini wa mahiu. Wangari Maria wa Muigana ena ripoti ino makiria. Gicunje kia 20 hari igana gia ikuũ cia mahiũ kiumanaga na mĩrimũ. Ataramu a mĩrimũ na ũrigiti wa mahiũ makiuga mĩrimũ mĩingĩ imenyekanaga ĩrĩkĩtie gũkũrĩrĩra mwĩrĩ-inĩ wa nyamũ ona kana nyamũ irĩkĩtie gũkua. Koguo rĩ mĩrimũ tũngĩaga kũmĩmenya mbere
tuthi na mbere na gutreat mirimu no guthithia na mbere na kwika atia na kwenea. Ataramu aya aria maritie hindi ya kigomano kigie mirimu ya mahiu kiria kiri cikaro-ini cia ruhonge rwa uthuthuria wa mahiu iri maugite mahitia manene arimi makoretwo magika ni gututiriria mahiu dawa ona matamenyete murimu ni uriku. Koguo riria twahuthira dawa nyingi na njira tutaramenya ni rehaga dawa icio thiini wa miri yo ikauma na iria ikauma na nyama na tugacoka tukaria. Dawa ici ithondekaga nyamu no cio ithondekaga andu. Riu ithiaga ikamenyera bacteria ikamenyera dawa igakorwo dawa ndiraigua. Riu mundu arwara ugathondekwo na dawa iyo igakorwo na ndurahona. Onao arigiti amwe a mahiu matikoretwo makienjera mirimu indi kiria makoretwo magika no kurora dalili. Murimu utari muthime ndungimenyeka na twaremwo ni kuumenya tuthiaga na mbere na guthondeka tugithondeka kindu tutoi. Uri discover murimu uria wambiririe gutreat tiguo uri end gutreat naguo. Finally uri onati macungiriro uri coka kuoya samples when it is too late na hindi ya mbeca ihuthikite muno ugatwara sample yo laboratory-ini igatestwo niguo ugeti the exact dawa iria wagiriwe ni gukorwo ukihuthira. Riu kiria ningi encourage ni ta county government cikorwo na mibango ya guthondeka kindu twitaga county laboratories iria igukorwo ikuhiriirie arimi niguo makahotaga gukinyira services wega. Ataramu aya oho makiugo gwati ungi ni nyama cia Kenya gwikirirwo mikana thoko-ini cia nja wa bururi kumana na uhuthiri kwa dawa cia mahiu. Ona indo ta ngothi na guoya ciothe guthie tugitigirwo kigoma iki marigita na mambo mengi na riu ithuĩ kwaga wĩra magĩwĩra na marenda mawĩra na nigetha mahote kũruta mawĩra wega mate kunyua. Rĩrĩ rĩa ndagurĩti rĩthũkĩtio mũno nĩ njohi na bangi na ndawa cia kũrebia nĩkuo ciana nyingĩ ciũrĩire. Koguo no tũrie thirikari and our president please, gũkũ nĩ kũrĩ ciana thomu cithomete nginya university no cigũkũ ndawa-inĩ cigũkũ bangi-inĩ. Thirikari nĩ ĩrũĩte ũrĩa wothe ĩngĩhota no ta ithuĩ tahunjia thĩinĩ wa society rĩ nĩ tũbatiĩ ku understand atĩrĩrĩ Jesu okire gũthũkangia wĩra wa ngoma na tũtingiuga atĩ ũrevia atĩ nĩ wĩra wa Ngai atĩ tondũ andũ nĩ marendia njohi ona mbeca cia kũmateithia na gũteithia family nĩ tũ consider ũhoro wa ũrebi tarĩ wĩra wa shaitani. Ĩndĩ ihinda-inĩ rĩu atongoria nĩ moritio kwamba kuoya ihũmũka rĩa ũteti mambe matangĩkire mbeũ njĩthĩ arĩa matindĩkĩrĩirio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thumu. Anake itũ nĩ gũthira marathira matiroka na gũkũ kũmenya atĩrĩrĩ andũ aitũ matirĩ sawa andũ aya jesi yakuerĩ airĩtu aya yuthi makuerĩ na jesi makuo magathurwo nĩa ũguo nĩ matige kwamba rĩu campaign cia beithire mambe moke madiri na kĩrĩa kĩhiũ. Maya magĩũka mweri ũmwe thutha wa President William Ruto gũkĩrĩra na kũruta mũkana kũrĩ endia a ndawa cia kũrebia na njohi ĩtarĩ nginyanĩru ikĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyambu wa Cuka Aki. Kiama kia Ashuma Nguru kiugite kwa ihinda ria miaka mihituku ni kiendekithitie ahuri a biashara 8 makanjirwo marua mao ma uhuri wa biashara eno magikwirwo kuhanio na wendia wa mairia ciitwo undu uri ugatho. Moses Ngige niwe uhaririirie ripoti eno. Kwa ihinda ria miaka 2 mihituku ciiko cia wici wa cuma ni cionekete cithiete thi. Kiama kiria kiramataga wendia wa cuma nguru guku bururi-ini gikiuga gikoretwo aria mendaci muikarĩri gĩtĩ wa kiama gĩkĩ Francis Ng'ang'a akiuga ona nĩ mendekithĩtie gũkanjĩrwo marũa kwa ahũri biashara amwe aria marakuruhanio na wĩkinaĩ ũyũ. Wĩra ũyũ witũ nĩwamenya nĩwagĩirwo gĩtĩo mũno nĩ tondũ wa ũici. A person is doing business. You realize even a bank that is charged the same amount of money our license are charged for. We've been trying a lot to come close to the government so that at least we can sit down and find a way of how we can work harmoniously without fighting. Ahũri biashara aya maugĩte nĩ magathĩkagĩrwo mawatho maritũ na rĩrĩa maregenyũka makahũrwo faini nene ũndũ ũrĩa rĩu maugĩte no mende ũregaregerio. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Roiro na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
Kuma mutaratara wa githomo cenjie na aciari kuhimbiria namba ya arutwo ni yongererekete makiria thukuru-ini cia muthingi mwena wa Kikuyu, undu uria utumite arugamiriri a thukuru ici kuha aciari manyitanire niguo kugacirithia githomo giki na kugathika indo iria irabatarania niguo mutaratara uyu kinyanire. Thukuru-ini wa muingi wa utafiti gucokereria mbeca cia gwaka nyumba ya arutwo kuihurirwo irio kuma na kunyiha kwa iria iriho kahinda-ini gaka, kuria ruhonge rwa Kefri rumahete mugunda mahote kwararamia miako eno, toria mwandiki witu wa mohoro Charles Gikunga wa Kariuki uri thukuru-ini ino aratariria. Na mutaratara wa githomo kia 844 gucenjio guka kuri nginyagia CBE nikuo gutumite aciari aingi gukorwo magicenjia ciana ciao cukuru iria mathomagira hau kabere na magakorwo makiigirira murigo wa kuriha na guka nginyagia thukuru-ini cia muingi iria irabatara gukorwo nacio ikigathikwo maundu matiganite niguo ikinyie ikiro na mahote gukinyaniria mutaratara ucio mweru wa githomo. Njitagwo Beatrice Wairimu, head teacher utafiti, na kagwa ciana ni gutumite nginya aciari amwe makorwo makienda gukorwo makiruta ciana ciao thiini wa cukuru wa andu kiumbe mamarehe thiini wa macukuru maya ma andu ma public, na thina uria munene twinaguo ni ciana kuingiha thiini wa irathi igakorwo ihihinyanite na kungi irathi igakorwo itiraigana, koguo no turie ko thirikari no itwakire irathi ingi niguo tuthomithie kuringana na uria curriculum design iroiga. Ni turabatara gukorwo tukiget those resources from the government, especially mathomo maya ma KJSEA, that is the JS in the schools. He maundu mangi turathomithia o theory na turabatara practicals, maybe in a laboratory or in a home science room. Tutaneria ithuĩ ta aciari tugacoka mihuko itu nigetha ciana cihote gukorwo cikiona kiria ibataire gukorwo ikiona, tondu riu ta dom kiria hall ino igukorwo yagirirwo kwa giako ni thirikari, no tondu ithuĩ twina care niturakia ciana ora cirahihinyana ri tugakora riu tunafanya bidii nigetha riu ciana cito cikorwo ciri safe. Koguo urakora riu urakorwo wiguithanirio wa kamiti kana arugamiriri a cukuru cia muingi na aciari gutigirira okorwo ni irathi ni ciongerereka ona kana hihi maundu maria marabataranika ona mo ni makuona ni magathikwo thiini wa cukuru icio cia muingi. Njitagwo Kiathe wa Kionyiwe na uko ni utafiti primary school. 25% tena woni aciari oguo aciari makorwo me mbere muno gukorwo mena ucero mwega na thirikari nigetha thirikari kiria gukorwo ikirehe na cukuru ikamukira na aciari makorwo na mahota ukanyimata utop up mara mabatania to menya maita maingi muno cukuru na woni aciari ona thirikari kenaga mbeca maheanaga ri ni mbeca nyingi muno compare na kiria hihi aciari marutaga, koguo aciari ni mekira juhudi muno marute bi ya batarania to mo twari horo wa nyamutago dining hall ira twaka thini wa utafiti primary school na nyamo yo aciari maporitaro 100% to bata 63 million current to bata 30 million to biririe ni kwa aciari ni mabati uko maite kiroro ya mormege cukuru to thikari temeto nginya hau tukinyite wakine na waramia wa cukuru eno ni tukoretwo twakite resource center na tukinyitanira na NGCDF tondu ni koretwo akinyitanira na aciari tugakorwo combined project tunyitanire ithuothe tugathii na mbere ni turatanya gukorwo tugicimba mai nigetha cukuru ukorwo wi kindu gitagwo self reliant na mai ni borehole na no nayo turanyitanira moko na NGCDF nigetha tukorwo tukimicimba ikorwo ina nginya solar panels na twake multipurpose building na nyumba nginya cia arimu tondu o uria arutwo maraingiha ona arimu nao no marakorwo magiuka. Na introduction of this system of education itumite nginya thukuru wa utafiti warame tondu we almost zeroing on 2000 runners thiini wa thukuru yo, na thukuru no kwarama urathi waramite na tugacokeria Kenya Forestry Research Institute ngatho ni tondu oria thukuru ya utafiti thiete yaramite no guo nayo nete ari wega to consider hamwe na thirikari makona ari wega kuongerera thukuru ya utafiti space ni undu wa ku expand infrastructural facilities. Tomikio nekio gitumite aciari kunyitanira na arutwo nao makorwo magithie kungania mbeca cia gutigirira ati maundu maria marabataranika cukuru-ini uyu ni makinyanira
na nĩ magacĩrithio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ cukuru-inĩ wa utafiti Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thirikari nene nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũng'ethanĩra na arugi na endia a njohi cia ibango kuma mĩena ĩtiganĩte ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro. Birigiceni ĩno ĩgũterebwo nĩ maabitha a ũgitĩri makĩnyitanĩra na nyiti itemi, thirikari ĩkĩũria mũingĩ wa icigo iria imũrĩkĩtwo kũnyitanĩra nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa kwanĩrĩra kwanjĩrĩrio kwa birigiceni ĩno ya kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩruga na kwendia njohi ici cia ibango mwena wa Laikipia West, thirikari yugĩte ndĩgũtigithĩria nginyagia thĩna ũyũ ũhuke. Ile shida ya pamoja ambayo tuko nayo ni shida ambayo inahusiana na utengenezaji, unywaji na uuzaji wa pombe haramu. Hii sehemu inachangia pakubwa kwa utengenezaji na uuzaji wa pombe haramu. Sisi ambao ni majirani hapa kutoka Nyahururu, ile pombe haramu chang'aa ambayo watu wa kwetu wanaitumia, ile nyingi inatoka hapa Rorien. Pombe haramu ni pombe ambayo imeleta shida kubwa katika nchi yetu. Imeleta madhara mengi. Watu wanakufa, watu wanapata ajali, familia zinafunjika, watoto wanawekwa mimba, wengine wanaacha shule na mambo mengi. Yenye walikuwa wanakuja ama wenye tulikuwa tunakuja ilikuwa kumark ground. Sisi ni wageni yenu kuanzia leo. Saa yenye tunajua, wakati yenye tunajua, tukushike, tukupeleke kotini, aidha utoe fine, usipotoa fine, hata nafikiri mumeona kuna officer ya prison hapa. Polisi, kotini, prison. Makiaria maritũra-inĩ rĩa Rũriĩ Rũmuruti hĩndĩ ya mũcemanio wa ũgitĩri ũrĩa ũrehete hamwe maabitha kuma sub-county cia Nyahururu na Laikipia ithũĩro, anini a kamishina arĩa marũgamĩrĩire icigo ici meranĩire atĩ ĩno nĩ birigiceni ya hamwe na ũguo kũria mũingĩ kũnyitanĩra nao. Ũyũ nĩ ũndũ ũgathĩrĩirio nĩ mũingĩ wa matũra maya makiuga nĩ matangĩkĩte kũigana. Wale wanaume ambao tunategemea kwamba ndio wataanzisha familia wamepotelea kwa pombe, muda wao mwingi wanafanya nini? Wanautumia kwa pombe. Sasa unaona hata kuendeleza jamii inakuwa ni jambo ngumu. Sisi tuko na vijana, nao vijana hakuna kazi wanafanya. Kazi yao kutoka asubuhi ni kukunywa tu. Hakuna kazi, hata watoto mwaka ingine hatuna nasare. Wito wangu ni kwamba tukishikana mikono sisi wote tutaweza kuangamiza hili janga na ili kazi yetu ikuwe rahisi. Ona gũtuĩka thirikari yugĩte kũhũthĩra icoka ciayo ciothe hĩndĩ ya birigiceni ĩno, mũingĩ ũrĩtie maabitha arĩa megũkorwo magĩtabania birigiceni ĩno kũmĩtabania na ũmenyereri nĩguo gwĩthemana na kũherithia arĩa matarĩ na mahĩtia. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Rũriĩ Rũmuruti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you, sir. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupariria mahindi. Kutengeneza Karobosta special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Tukahenio, hũthĩra Kolopa kũrĩmĩra mbembe ciaku kĩmera gĩkĩ, amu noyo dawa nginyanĩru. Kolopa ĩkoragwo na hinya maita matatũ, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya mũno, na ĩgatiga mbembe ciaku itherete o wega. Hũthĩra mililita 100 tu harĩ bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical.
Kũngũĩra Easter in style gũkũ Sportsview Hotel Kasarani tarĩki 2 nginya tarĩki 6. Ambĩrĩria na Country Thursday ũkĩreherwo nĩ Steve Rogers na The Highway Band. Ũkokenerere mwago tarathira wa Easter na live DJs, barbecue, choma, family fun, swimming na VR games. Easter Sunday kagemio nĩ Zangalewa, Ninga Flames, Egg Hunts, mascots, movies na live band. Wagũkoma thogora nĩ mũgũithie biũ. Sportsview Hotel Kasarani, your Easter holiday destination. Kai, ni thengio. Nikuhe muthuri mwega na kondwa rubaru rwake. Nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe. Tarora yo riu ni mugunda wa Edeni. Ti mugunda wa Edeni. Ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi, riu ni mwakinya kuria kuo. Oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana. Mai na thitima ni muona ciekuo. Nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea. Nayo barabara ya mino irako ikugerwo hakuhe na mugunda. Na broti ici cina ready title deed. Thogora ni kuma 499. Wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucereka Markis Neighbors Building, 3rd floor, office number T7. Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Nyakalora namlolwe. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Gano ndio kibuko yao. Emelok na nana neleleke yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takagekana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Good. Nikireka ria muthia ria mohoro ma Inoro miaraho muthenya wa muthi. Atukurikiria na mathako. Thirikari ya kaunti ya Kitui unyitanirine na Athletics Kenya ne maruguritie mahenya ma Kitui Greens muoroto ari kugitira mai mabura kuri cigo iria ikoragwo igomeirwo ni riua. Mahenya maya megukuruhania kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5 kuri family na ikundi citiganite. Murugamiriri wa gikundi kia Green Africa Dagitari Isaac Kalua augite ati mahenya maya ni kiambiriria gia kuramata mai mabura riria kwaura riri thirikari ya Kitui yonanitie unyitaniri munene. During the run, one of the dams that have been supported by the Green Africa group, when it was dry and today what it means. Gathering water for sustainable livelihoods is very, very easy. It's just about the rain, conserving what the rain has brought with it. The problem is that mostly we run for water. In this case, we are running for rain. Nayo timu ya mufira wa maguru ya bururi wa Italy irihotete gikombe kia World Cup maita mana rita ria gatatu ndinagia na mweke wa bitika ici thutha wa guikio nja. Italy iraguthirwo ni Bosnia na bao 4-1 mikwaju-ini ya penalty thutha wa kuma draw ya bao 1-1 dakika-ini cia referee. Ria mwisho timu ya Italy kuhota World Cup kwari mwaka wa 2006 kuria mahotire na bao 5-3 mikwaju-ini ya penalty. Bitika cia mwaka uyu irathakirwo mabũrũri-ini ma America, Canada na Mexico. Blazes it over. It's that man. Cristante for Italy. Oh, it's off the bar! Herzegovina to the World Cup. Barek-Tarnovic scores! Bosnia! Bas, nejo yomothe ni tariki 1 mweri wa kana muthenya wa kuhenania. No kwaria ma ya Ngai mohoro maria ndakurehera ni mama
mayangai yana mĩarahuko mĩega handũ-inĩ handũ twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ. Mĩarahuko ya ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ Ivy Waitherero. Yana mĩarahuko mĩega njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kiugo gĩa kiumia gĩtheru ũkĩreherwo nĩ Rurumuka. Gatatũ gathure muoroto ũrĩ ũgwati wa kwaga mũrũgamo. Thendi 30 nĩguo thogora wa ngunyanĩro ĩrĩa nene mũno yanahanĩka. Judas nĩeyeheragia. Ti ngunyanĩro ciothe irĩ inegene. Imwe ciĩkĩkaga okiri-inĩ na thĩinĩ wa wendi witũ kwĩyendera gwĩka ũguo. Nĩkĩ kĩu kĩngĩcũngĩrĩria ngoro yaku kwehera harĩ Kristo? Marubani wametambua Sky Shabiki wana fly to the highest multipliers